Famĩrĩ nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ iraikara na kĩeha na maithori thutha wa kũũrwo nĩ endwa ao, na arĩa aingĩ ao maumagaraga matekũmenyekana kũrĩa matũũraga. Njigua ruo biũ nĩũndũ wa ũhoro ũcio. Gĩcagi-inĩ gĩa Cieni, Gĩcũgũ, kaũntĩ ya Kĩrĩnyaga, nĩkuo tũracemania na famĩrĩ ya Peter Njerũ ĩrĩa ĩingĩrĩte itari-inĩ rĩa famĩrĩ ingĩ nyingĩ na iria endwa ao maumagarire matekũhũra riboti. Niĩ njĩtagwo Peter Njerũ Munyi, na ndĩ mũikari wa itũũra rĩa Cieni. Gĩtũmi kĩa njĩtane gũkũ nĩ gũtuĩka mũtumia wakwa norire 2020 kuma bingo ĩyo nginya ũmũthĩ ndĩrĩ ndamwona. Mũthuri mwene mũciĩ ũyũ tũkĩmũkora ethikĩire, na nĩ thutha wa mwendwa wake gũkorwo aumagarire mĩaka 5 mĩthiru atekũhũra riboti kũrĩa arorire. Twagĩkarĩte wega biũ tondũ wĩra nĩ twakĩrutaga wega na gũtiarĩ mahĩtia marĩ bwarĩkũ kana arĩkũ, twekaraga wega o tũkĩrutaga wĩra. No rĩu kĩrĩa gĩatũmire aume na thii biũ nĩkĩo kĩandigire nĩ ndũĩ, na nĩkĩo rĩu ngeretie nginya bara ndĩtethererio nĩ andũ ta mai na orogu. Florence Wanjikũ wa Njerũ kana nyina wa Matthew erĩkanaga aumagarire kĩroko kĩmwe mĩaka 5 mĩthiru, gũtarĩ kĩndũ ekuĩire nginyagia kĩbandĩ gĩake gũtoĩkaine kũrĩa arorire. Mũthenya ũcio aumire gũkũ kĩroko kwarĩ mũthenya wa Jumaine mweri wa 4. Aramuka akĩnjĩra thiĩ kũbiũbia maĩ ma gũkama, na niĩ ndagĩka ndaramũkire nĩguo ndinga kĩoe maĩ ngamei ngĩkora ndekũu. Rĩu tĩrĩo ndakĩmũbũragĩra thimũ kuma ndagĩka ĩyo, rĩu kĩndũ thaa 2:30 kũmũbũrĩra thimũ agĩkorwo mũtenja, ngĩmũbũrĩra rĩngĩ kĩndũ thaa 4 agĩkorwo mũtenja, thaa 7 mũtenja, bwaĩ nĩ mũtenja. Nĩrĩo ndathiaga kwao rũciũ nĩ kĩroko, ndagĩkĩthi kwao ngagĩkora nyina akanjĩra atĩ mũmwonu. Ngakĩnina mĩthenya ĩngĩ 2 ngathi oku rĩngĩ ngakora ndarĩ arakinya kũ. Kuma ndagĩka ĩyo na thimũ ĩtĩra-operate yake, kuma ndagĩka ĩyo nginya ũmũthĩ ndarĩoneka. Gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe akuire thĩinĩ wa nyũmba, aumĩte ona nguo iria arutaga wĩra nacio. Njerũ augĩte matiahĩtanĩtie na mwendwa wake, ũndũ ũngĩacũngĩrĩirie atue itua rĩa kumagara na ndecũranie gũkahũndũka na mũciĩ. Akorwo andũ manakĩbĩtania ũguo mabĩtia arĩa matagaga kĩbindi-inĩ kĩu gũtirĩ bandũ twabĩtanĩtie, nginya rĩu ndagĩka ĩyo akinyirie ya kũthi twekarĩte wega mũno. Nĩ ciana nĩathire nacio? Aca, ciana ndathi nacio. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo ũkĩndigaga, kĩrĩa gĩagĩtũmire agĩkĩthi, tondũ nĩ gũtirĩ bandũ twakĩbĩtanĩtie bakanaba. Rĩu ngakĩrigwa nĩ ndũĩ tondũ ona mabĩtia acu mwĩgĩkorwo mũbĩtanĩtie mataĩkĩarĩrĩria nĩ arĩkũ. Na ningĩ mĩaka 5 ona mabĩtia arĩa twĩkorwo twakĩbĩtanĩtie ndũĩ nĩ tweyarĩrĩrie, no rĩu mĩaka 5 nĩ yaingĩba mũno. Niĩ ona tũkĩaria ndionaga ena ũndũ, tondũ mũthenya ũcio nĩgetha njigue no ũhoro ũtukũ ũcio twarĩ nake, na ndiagaigua bena ũndũ. Niĩ anjĩraga bena mũritũ wĩbo na ũkatũomanagĩrĩria, ngĩcoka over Sunday ngĩigua atĩ kĩũndũ nĩ gĩoka nora. Ũndũ ũcio ũkĩni affect mũno, ndiagĩtue bandũ barĩ na ũndũ warĩ mũru. Ciana ciake ikoretwo ikĩũria ithe wao kũrĩa maitũ wao athire, ĩndĩ Njerũ akaga macokio maciĩgie, kuona ona thabarĩ anambĩka cia gwetha mwendwa wake itigana kũgĩa na umithio. Rĩu ũndũ ũcio nĩguo andigire tondũ gũtirĩ bandũ tũtamwethete kwa andũ megiĩ famĩrĩ yao, gũtirĩ bandũ tũtamwethete na gũtirĩ bandũ arĩoneka. Wanamwetha kunako Nairobi kwa aciari make, kwa andũ ma famĩrĩ ciao kũndũ ta Karumandĩ, gũtirĩ bandũ ona bamwe arĩ egĩkua atĩ kana atĩa. Ciana tondũ nĩ igĩkĩũĩ gũtirĩ bandũ twabĩtanĩtie na nyina wao, onacio itigĩkoragwo njĩra-inĩ yao etereri kana agagĩkĩoneka. Ĩ hihi Njerũ ũngĩtarĩria mwendwa waku nĩ mũndũ wahanaga atĩa? Ndĩ mũraca mũno,
nĩ medium yo kubi no rasa na te mweru muno ndamui mundu mwega mutumia wari mwega muno na mukeni ni turutithanitie wira nake ndagia wira no kaga tukarima nake guku magia na wira na njitagira wira yani tutwaranite nake kathabari kari kega muno ruku mathie maunduru mahandi ate andu ake wona ni macenjirie ita muthuri wake ni nyonaga na acenjirie mathainiro wake ni nyonaga na acenjirie tondu wendo wake nendete mutumia ucu muno. Kũra kwa nyina wa Matthew kwarigithirie nginyagia aikari a gĩcagi gĩkĩ na arĩa maikaranagia na kũrutithania wĩra. Tondu riu ugu moka mwakora gutingibana ugu gwikaraga gwikwega irio ciakoragwa migunda na gutungata ciana ciake ona muthuri wake na nyina wao mathainiro wake ni andu manyitanirite muno guku mucini ndiegwe mena undu muru na andu ma family. Thamiri yaku ikwiraga atia? Thamiri yaku ikwiraga atia? Riu niyo nindikirigagwa ni atia tondu thamiri yakwa igikinjiraga ndagika imwe ningagikimwona Ngai e mbere tondu riu ndigikiuga atia bungi kana in case riu ndikorwa no ndethererie ni andu ta nyui andu ta Mainoro bari ayoneka no ngene muno. Ni kaundu kari kwiriragia kumwira miaka yo 5 mutakoretwo hamwe? Ndio no kandire kiuria njuragia aikorwa bari ari no korwe akiona na arethwa ni andu nginya ta Mainoro no agicoke niyo ndina uru nake no ke twenderee na maica na mbere uguo ni haririe kumwamukira muno agoka niyo na gutegu twicokaniria no katwethi na maica na mbere. Othe gĩcagi-inĩ gĩkĩ ogwata muthuriwe makiuria Florence Wanjiku kana nyina wa Matthew kuhunduka na muciĩ na ari ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo. Niĩ ndi Peter Njeru Florence Wanjiku nindakuria aikorwa bari ori no ranjigua niĩ no ngwire ucoke na muciĩ tondu ni uguti uru uriku ndina uriku kana uriku ucoke na muciĩ na twenderee na maica na mbere otabara twatwarithitie maica na mbere kiambiriria wikorwo ro bari ori ukinjigua no ucoke ugerie ucoke na muciĩ tondu ona nginya ciana no kaciuragie kai wathire ku na ni uguti uru uriku kana uriku ndina nawe. Ni Penina Wanjiru nindirakuria kuri ori Florence Wanjiku ucoke na muciĩ tondu ni tukwagite muno ona ciana ciaku ni ikwagite ona kare watigire ge kanini ge gacucu maki riu natwikire mundu mugima ni turakuria kuri ongikorwo ri tondu ni turegwa tuyo no turaga moyo ucoke na muciĩ ngoro citu igie na thayo. Miaka 5 kuma Florence Wanjiku wa Njeru ora family yake ituire iri na kigiriko makimuthingata ahunduke na muciĩ na ari ngoro ciao ikorwo igicokwo ni thayo. Ungienda gutukinyira thiini wa tabarira ya wathire ku twandikire ndumiriri nguhi kuhitukira namba eno iri thiini wa gicicio giaku handu-ini ha Inooro TV kuma gicagi gia Cieni Gicugu kaunti ya Kirinyaga. Nie njitagwo Sam Njuguna.